Mũgũnda ũyũ no ũrĩa nĩ wa eka 17,000 ũkoretwo na ngucanio kuma mwaka wa 2009 na arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka makoretwo metereire title deeds ciao. Aikari aya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa tene Peter Ndambĩrĩ na mũmbunge wa tene wa Mwea Alfred Nderitu nĩmehĩtĩte kũregana na mĩhang'o o yothe ya gũcokereria ũgai wa mũgũnda ũcio, makiuga kĩrĩa metereire nĩ maratathi ma kuonania nĩo ene kuma gwĩ thirikari. No taito citũ cia ngaria macio nacio marageria gũcokia maũndũ na thutha, either through courts kana through thirikari kana through what mero andũ aya mangaria aya gũtekũthama tũrathama gũkũ. Ndambĩrĩ augĩte kwĩna njama ya kũgeria gũkururia mĩhang'o ĩyo gũkũ agĩũkĩrĩra igoti na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kumana na kũgonderera harĩ gũtuithania ngucanio ya mũgũnda ũcio. Ndambĩrĩ augĩte thirikari ya kaunti ndĩkoretwo na wĩigĩri mũkinyanĩru, oho akiuga hena bata thirikari ĩyumĩrie na kũingĩrĩra ngucanio ĩyo nĩguo andũ magĩe na thayũ thutha wa kwamũkĩra title ciao thutha wa kahinda kanene. Ithuĩ we honor the courts and we respect the courts. No nima onegoti nĩrĩũke rĩbe andũ a South Ngaria magĩte andũ a South Ngaria mamawe ndũĩ na thirikari ya kaunti ebe andũ a South Ngaria mandũĩ. Mwena-inĩ wake Nderitu augĩte andũ nĩ moe kũrĩa beacons ciao irĩ na matirabatara gũkorwo makĩonio rĩngĩ amu o metereire kũnengerwo title deeds ciao, rĩu akĩenda President William Ruto gũkorwo akĩingĩrĩra nĩguo kũnina thĩna ũcio kaimana. Augĩte aikari rĩu matirĩ na bata wa kũgwa gwa thogora wa mũtu kana mũtũrĩre, na kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ kwamũkĩra title nĩguo mũndũ aigue aiganĩire mũgũnda-inĩ wake na ahote kũrĩma hatarĩ na wagagu. Thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, gũkũ twaingĩrire 1999 na nĩ kwagairwo na gũtirĩ mũndũ toĩ beacon ciake, no makorirwo nĩ marenda gũka kũmenya beacon yaku ĩha, no ti kuga nĩ mekũgaya rĩngĩ. Tũtirenda mũtu, tũtirenda iria, tũtirenda macani, mĩgũnda witũ nĩguo tũrenda ndũkahutio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Nĩ ngatho